na kulitia Dira shokeria rege moko ine maku Yukai na kero irute kugate Todo modara bainene honde kudayo Digamo masikone orare My God, in my kingdom, my gati yekera Kayore awaya na gamya kinye tema Ihiga ndigara gare kwenda mwehoko Eluwe dagadage wakilma forori Maro makumara iga dogeru meka Yodo iga pelekene odareru Merangwe kuna geka gitu kamyene Nimara menyerete kona nakero Stano Rangers na niwe mugani witu uria twinake muthenya wa musta babida mwana kioshi wa mwana ate mwana kile sawa muno aigore ko bani tona ari mere ugo magi thugu akimenya ka kimete kuria Stano Rangers Stano Rangers ibaide no toro menya ria kanya no binya dagia ria gikuto ne ina gikoyo etiguo oh Black American ndio kana leo itariria ndio na toiga toke we Yego terore cigitagwo. Yego terore cigitagwo tutigangirwo me ruri. Tono mundu uri ni nyonaga ena cio no Diamond. Na Lil Wayne. Black American ugiceria gukoro ni arakinya gikuyu. Kaya pele muthomere nduriri cigana na ile cigitumitwo guku. Ndona mundu wetagwo Edson Mwangi akauga salimia sana Stano Rangers and congratulations kwa kufika Roromoka. Eno getagwo Naomi Mwagi anasema in from Narok Holy Vision Church akamwa Roromoka huo mnanibamba, you support young talents and I love how Inoro TV imekuwa ikiinspire people. Eno getagwo Wajira Esther akawa I love that song rugoro marua makori heno gidona etagwo Gibson Mwagi akoria marua ri mayari mwana kio ni anegereirio kana neoro ibaratwirira ni agorwa gitwira wina mwena waku kana ni rugire ndona ndo marauga atiriri he mundu rauga ati uyu ni kionereria kiega ya young talent good turacokeria ngai ngatho riria turakiona njamba iragiukira na murumo na ni ngai mwega no ndona andu marathi na mbere na gutwarika makiona maragitwirorera muno sana makarumuka iko sawa kabisa tweke na tondu tiganio tutigikiri haha niguo oh yes Mary Kiriko akauga tunampenda sana. Diana Karema anasema hiyo sauti iko sawa sana. Kwa wako leo ako chonjo sana. Dona Kagenyi Mari akauga salimia sana kijana wa Marua, tunampenda sana and congratulations kwa kufika Roromoka. Waboi Mashari akauga wow, our very own straight outer my mahio. Adwa kwa nyine maji ya ukaribu. Leo tukimenye tabia bina gora tumenye mugeni witu. Niguo. Hihi no twende gukimenya Rangers au mete ko aciari goko nigetha tukimenye haha twirira tukajari tumenye atia. Okay, kama ritwa njitagwo Stanley Karaja akametu kuma kule kwa mai mahiu na siro mai mahiu irerero mai mahiu nyanyi tariri ndiro mai mahiu. Wow. Yeah. Tariri ina rekoro waku ina rekoro kwa Marua Nyitamaro mayada heo ne Jesu kumabarunisha kere uwe mole kumado bini yake migwara kwera ni uwe mutorania no
kwena riboti njerũ kuma Karivari. Wĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Stanley. Kuma Maĩ Mahiũ. Ũkahihinya thauti ũguo? Nĩ Ngai. Ĩ? Nĩ Ngai. Ta gĩthiĩ andũ a Maĩ Mahiũ tondũ no manjie gũkwĩrorera. Andũ a Maĩ Mahiũ ndamenya mwĩ tune sana kũrĩa ũguo kũrĩa kwa mũthanga. Ndiko-inĩ ciothe ndamenya nĩ mũrerorera Rũrumuka mũthenya wa ũmũthĩ. Asanteni sana. Ũmũthĩ umire gũgĩũka gũkũ? Umire Maĩ Mahiũ. Ndahũrana na jamu na ndakinya. Ũranjirie kũina rĩ? Ũranjirie kũina rĩ? Ndambirie kũina mweri wa ĩtano. Mweri wa ĩtano mwaka ũyũ? Kĩmonetha tondũ rĩu Ona niĩ ngĩkora nguo yarĩ. Ndakaita kĩgũtũ biũ. Atiriri. Mwanake ena thaa ya gold. Tarĩ tũcumĩrwo mũno. Ndũkamĩhithayo mũno nĩgetha andũ makonaga. Mũndũ nĩaribaribaga ũguo. Kariba ĩni makona thĩ ĩyo. Mĩeri ĩtano waingĩra wĩini-inĩ na Ngai nĩagũkinyia Rũrumuka. Nginya thiĩ ndekĩra thaa ta ĩno. Ona tondũ mbindani yaku tondũ ndĩrona nĩ njega. Anga ndĩkuhĩrĩirie. No ndĩkuhĩrĩirie haha ũguo. Atũire wĩini waku wambĩrĩirie haha nĩkĩ gĩatũmire wĩingĩre wĩini-inĩ? Okay, kuinĩ ndambĩrĩirie tene ndainaga cukuru ũguo no tene ndehithaga nginya Sunday school ũguo ndietĩkagĩra kumĩra ũguo. No ndaingĩrire secondary school nĩguo ndambirie kuina ũguo kuinĩra CU magakena no naniĩ ndĩna kaũndũ ndĩreka rĩu hau nĩho ndaugire Mwathani agĩkandeithia ngĩruta nyĩmbo ciakwa na kũrĩ mweri wa ĩtano nĩguo ndaugire twacemania na mũndũ akĩnjĩra nĩekũndutĩra audio na video akĩndĩhĩra na ngakĩruta nyĩmbo ciakwa ciarĩ ithatũ. Agĩcoka ngĩikaranga igĩrĩ ningĩ akĩnjĩra nĩekũndĩhĩra rwĩmbo akĩrĩha rwĩmbo na video na rĩu rũrũ rũngĩ ndĩragĩcokire ndaruta rũmarũ rwarĩho nĩ Steve. Gũkora kũrĩ andũ mareyumĩria kũruta Young Talent, ũguo ng'ethe Steve harĩa kĩrĩ Ngai akĩmũrathima. Na hihi we wĩini-inĩ waku rĩ, okay, nĩkĩ wĩiguaga? Nĩ ũraina nyĩmbo very strong and very powerful. Mwĩto, kana wĩtagwo mwĩto kana revelation yaku yumaga ũkĩandĩka wĩini? Okay, nyĩmbo cia mbere ithatũ icio nĩ kwandĩka ndandĩkire. Rĩu rũngĩ rwa kana yarĩ revelation ĩrĩa Mwathani ahĩndũmĩrĩri. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na maũndũ marĩ morutani matarĩ maũndũ mega. Ahunjia mahunjagia maũndũ matarĩ mega ũguo. Rĩrĩa Mwathani ahĩndũmĩrĩri akĩhe andũ ake. Na rũrũ rũngĩ rwa marũa rĩ ndarutire gũkũ andũ-inĩ TikTok ũguo kũrumwo Qur'ani rĩ ndĩra Mwathani ahe marũa marĩa marauga ndingĩrumĩka. Noguo ũhoro wa kũrumwo nĩtũkĩũĩ andũ nĩmagĩkoragwo na gũkĩhuria andũ arĩa angĩ. Nĩ atĩa wanerwo hihi ũkĩigua ngoro yaku ĩinama mũno kana kĩu gĩagũspire ũthiĩ ũkaine? Kĩũndũ kĩu gĩacinire ngoro yaku? Kĩndũ kĩrĩa gĩacinire ngoro yakwa rĩ manjĩra atĩ thauti yakwa nĩndĩrahũthĩra sound effect. Makiuga atĩ nĩndĩrathondeka thauti. Kana ũraina ta kairĩtu. Ndaina ta kairĩtu ũguo rĩu macio nĩmo mandehaga thĩ. No thutha wa kũmenya thiri rĩ No ũhote kũina na bass? Ĩĩ no hote. Ina rwĩmbo rũmwe onakorwo ti rwaku, rwĩmbo ruothe onakorwo nĩ rwa rũinagwo kanitha-inĩ ũrĩa rĩu wĩinaga o kawaida ina rwĩna bass. No rĩu nginya na bass rĩ nĩũma no. O nĩ ũkũhũma. No reke nyine harĩ. Watũheire matũ tondũ nĩ ũrĩ na twagwĩta Mwathi nĩ ũiguaga na niĩ ndagũthaitha ũndute Kadeshi o rĩu matukũ matanathirathira. Rĩu rĩ ina rwĩmbo rũu rĩ athauti rĩu ĩrĩa yaku ĩrĩa waigua wĩ comfortable rĩu rwa Kadeshi. Watũheire matũ tondũ nĩ ũrĩ na twagwĩta Mwathi nĩ ũiguaga na niĩ ndagũthaitha ũndute Kadeshi o rĩu matukũ matanathirathira. Rĩu niĩ ngũkwĩra ona tigana na bass tigana nayo biũ. Rĩu ũrona ĩyo inĩra hau ũguo na wĩine biũ. Ta rĩu ndona ta thĩ wa binda ndona andũ aingĩ mũno nĩmakenio nĩ wĩra nĩmarauga ta rĩu Mary She akauga wow nice song Stano Rangers you are going far. Mĩeri ĩtano na nĩ araingĩra thuti mĩeri ĩtano kana nĩ mũthanga
Ni wakiwe no ndiko wageria ndo muthaka. Itoka ni ndagia muthaka. Itoka ni ukendagia muthaka. Hihi asa ndiragia muthaka. Kana wae kiuria tirera. Muthaka wina wenyeji apu. Muthaka uba mai mahiu na mahiga pu. Uba mai mahiu. Noni tukikara muciĩ na shosh. Tukarima ũguo kwaga mbura-rĩ, tukahorera muciĩ. Abura shosh. Utago wanyoka fi Salome yagithikĩrwo na guka nĩ marerorera shosh guka na nini nĩnjĩre muciĩ marero. Nditigĩra njũrie tondũ nĩ harĩ ho mũndũ nyonaga atuĩkaga inspired. Ona nĩ ndarĩ ũguo shosh na akĩhurũka ciria kwa nĩ mahurũkire. Wewe wĩikaraga na shosh nĩkĩ? Tikana shosh ndakorie ngikana shosh. Rĩu kĩamua gũgĩikara no ngikara nake ndĩmwendete mũno. Good. Thank you muno. Naona mũndũ gĩa arauga atĩrĩrĩ Frank B Kama akauga pamoja sana and I love the young man. Ndona mũndũ wĩtagwo Gathoni wa Rũgũrũ akauga amazing song, he is blessed. James Keriga akasema DJ wewe hata hujaiva bling bling lakini Stano akona bling bling mpaka ya meno. I don't know itwire the reason no nyine jiye kinya gwitigira rĩu. Ni kusiye no ni afati gutwira atiri ni sitagwo atĩ na rĩko kĩmenyo na tondũ chances ni ũkĩũĩ. Sitagwo braces. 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 Bling bling. Okay. Gwathiria atĩrĩrĩ ndĩinaga TikTok. Rĩu andũ aingĩ mamenyire TikTok. Rĩu nginya TikTok rĩ ũrĩa ndaigaga thimũ ũguo rĩ magego makwa makĩnjĩra mahana mũtego wa mbĩa. Mahana mũtego wa mbĩa rĩ. Nĩguo ngwĩka atĩa? No he ndagĩtarĩ wa kũrĩa Mũrang'a kũrĩa Thika wĩtagwo Sam wa Zamka kĩrĩa dental. Njĩra ũka ũthondeke magũtũ wĩkĩre braces na rĩu nĩ 4 months rĩu mathiĩte kwagĩra. Rĩu wĩiguaga atĩa? Njiguaga ngenete mũno rĩu nĩmatige kũhana magego kĩrĩa mũtego wa mbĩa. Rĩu confidence nĩ yacokire kabisa. Kairo ongerera confidence hiyo. Tabibi na ndũmĩrĩri ya Stano Ranges. No gwĩciria no ũrĩa marathiĩ na mbere na gwĩtwandĩkĩra maitua nĩ makĩrorera ndionete ĩrakiririkana na Rispa Wajare anasema this soul is good. Already ni maji tebina woka niyo niwe. Ranges na miaka igana. Ndĩra akinya gĩbaũ. Ũrĩa hau. Ũrĩa hau. Na nĩ kĩndũ he mũndũ tũma na gĩbandĩ harĩa gĩtini. Ya mũndũ tũma na gĩbandĩ no ndiũĩ no tũkumbaia. Ndio twamenya nũũ. Tumenye he mũndũ ndona resoni kevu akauga salimia Stano sana na akiwa ni arakĩrorera show kwa kabisa. Nĩnjũĩ hena mĩyuthi ĩ hau mũciĩ nĩ marakwĩrorera we nĩ wauga he ũndũ makwĩrire ũkĩigua ngoro yaku yacucĩka kwĩra ũhoro wa magego maku he mũndũ warĩire ciugo icio njũru hena mũndũ wĩrĩtwo maũndũ macio moru mũndũ ũcio rĩ ta mũteithie kana ũmwarĩrie nĩgetha ũmwĩnamũre no ũmwĩre ũmũteithie eke atĩa. Wa mbere kwamba kũmwĩra atĩrĩrĩ guoya nĩnyona ũkĩrĩ andũ aingĩ mũno guoya ti mwega mũndũ atige guoya kaũndũ karĩa wĩna ngoro-inĩ ũgeke wĩna confidence na Ngai ekũgerera hau tondũ ndambĩrĩirie TikTok 2022 na tũrĩ nyinĩte nyĩmbo ciene ũguo akanjĩra ndĩraina wega kĩki ũguo no tondũ Ngai akĩrĩ hamwe na niĩ Mwathani agĩtũmaga cira maũndũ makĩagĩra akĩndĩhĩra andũ makĩũka makĩnyita guoko makĩndĩhĩra video maũndũ magĩkorwo na wa kerĩ ndĩra kwĩra mũndũ eterere ihinda rĩa Ngai no rĩo ihinda rĩa Ngai rĩakinya maũndũ mothe makorwo magĩrĩte maũndũ makagĩra. Harĩa wacomokĩire rĩ nĩgetha ũke ũguo rĩ thutha ũcio nĩkĩ wekaga na kũu hĩndĩ ĩyo ũtanaingĩra nginya TikTok kũina nĩkĩ wekaga na cukuru warĩkirie rĩ? Ndarĩkirie cukuru 2021 ndarĩkirie cukuru ngĩthiĩ ndarĩkia cukuru mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩandĩkwo wĩra handũ mwaka ũmwe na coka ngĩandĩkwo. Ndiro rĩngĩ Stano warĩ TikTok watindaga TikTok manjĩrire atĩrĩrĩ mati atĩ thauti yakwa Nairobi ndĩraruta iratwarana. Ai karĩ wĩra ũrĩkũ ũcio warutaga? Ndarutaga Kwale ndatinagia rĩu mahiga na thauti rĩ cianganĩrĩra kũ?
Nĩguo twarigirwo tũrĩ aingĩ mũno na tũkiuga Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Tondũ nona kwa ndũire kũu kwa matiabutire yani ndingĩecirie gwĩka ũndũ. Ngai no na arakuga Atĩrĩ nĩkĩ ekaga